Thutha wa ngayũkano cia ũteti kwĩyumĩria bunge-inĩ gatagatĩ ka Mwaho wa Raila Odinga na President Kenyatta na mwena ũngĩ mũnini wa President watho wa ciama ũkĩgarũrwo. Rĩu mendekithia ma gũcenjia watho mekwarĩrĩrio bunge-inĩ ya seneti ĩrĩa ĩkũmahĩtũkia kana ĩmateanĩrie. Mwaho wa mũnini wa President William Ruto ũrĩ na mweke ũngĩ wa kũgarũra mendekithia maya. Kama kuna vipengele kule ndani ambazo zitakuwa kinyume ya katiba, wengine wataenda kotini. Na tumeona sheria nyingi zikitupiliwa mbali na kotini kwa sababu imeenda kinyume na katiba ya Kenya. Mamwe ma maũndũ marĩa ambunge arĩa maratetia mogarũrũku maya marĩ namo nĩ atĩ mũingĩ ndwahoirwo mawoni mao mbere ya kwarĩrĩrio bunge, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Gũtirĩ handũ Akenya moririo kana ni makwenda ciama itananyitana, coalitions itananyitana rĩ, ihinda rĩrĩa rĩrĩtwo rungu rwa Political Parties Act rĩa mĩeri 3 rĩ, rĩongagĩrĩrwo ĩtuĩke mĩeri 6, ĩtige gũtuĩka mĩeri 3 gĩthurano gĩtaneko. Tondũ watho ũcio ũkĩhetũkio kũrarĩ na nditimũrano nene mũno bunge, nginya kũndũ mabunge marĩ manire mahũranire makobi rĩ, ngĩgĩa mũndũ ũngĩthiĩ igoti-inĩ kuga watho ũcio ndũnahetũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩraunire katiba, igoti no rĩgĩe na kamweke ga kũmũthikĩrĩria. Mamwe ma mogarũrũku marĩa mekĩtwo watho-inĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire ciama cia ũteti nĩ ta kwandĩkithia ngwatanĩro cia ciama mĩeri ĩna mbere ya gĩthurano kĩnene. Watho ũcio nĩ watho wa gũteithia Wanjikũ na njĩra nene, na nĩ watho wa gũtwehereria ngucanio iria tukoragwo nacio nene cia gĩcioteti igatũma bũrũri witũ ũremwo nĩ gũkũra na ciana citũ ikaga mawĩra. Gĩthurano kĩu kĩrahĩtũkire twateire mbeca trilioni 1 trillion shillings, nĩcio ciorire hĩndĩ ĩyo twarĩ na ngucanio thikũ 123. Mwaho wa mũnini wa President ũkoretwo ũkĩona ta mogarũrũku maya matanyĩtwo gũteithĩrĩria ngwatanĩro ya Raila Odinga ya Azimio la Umoja ĩrĩa arugũririe mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. No ti gũtuĩka atĩ ngwatanĩro to nĩ yathondekwo na ciama nyingĩ nĩwe gũkorwo na hinya ĩgũtemengemea kana mũingĩ ũrĩa mũingĩ wa bũrũri rĩ ũrĩ ciama-inĩ icio kana ũrĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ, na kĩama kĩrĩa kĩngĩ kĩrakĩoneka rĩu kĩho gĩtanyitanĩire na ciama icio rĩ, itanyitanĩire na Jubilee na ODM rĩ, ni kĩama kĩrĩa kĩa UDA. Sisi tutafuata sheria ambayo itakuwa imepitishwa. We have no problem with any law, but we must play our part in ensuring that there is good law to govern our nation. Mwaho wa mũnini wa President nĩ ũrageririe kũrehe mogarũrũku bunge-inĩ marĩa marateanĩirio. Ambunge arĩa manyitaga mbaru ngeithi gatagatĩ ka President Kenyatta na Raila Odinga maraingĩha ũguo gũkorwo na uge mũnene bunge. The speaker had no other option, Honorable Soipan, but to put the global question now. Mr. Speaker, you can't wake up people from their homes to come and move the amendment. You ascertain each and every vote in this chamber counts. And if, Honorable Speaker, if it is the numbers eventually that will count, but for those numbers to count, every card and every gadget must be configured to work. Ĩrĩ njĩra ya kũhanyũkia mogarũrũku maya, Senate ndĩagĩrĩire gũcenjia kĩrĩa kĩrahĩtũkirio nĩ bunge ya bũrũri ona ndemwa. Ĩngĩka ũguo nĩ kuga Ndereti ĩgũcoka bunge-inĩ ya bũrũri mogarũrũku macio merũ marĩrĩrio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.